Nĩ thikũ nini tu thutha wa watho wa thirikari ĩkĩgiria mĩcemanio ya mũingĩ, ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ wa coronavirus. We have suspended all public gatherings, meetings, religious crusades, games, and all events that are of a huge public nature. No ona thengia ya watho ũyũ, kũrĩ onao metuĩte mbũra matũ mũthenya wa ira gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 700 arĩa maraumĩte ituri ngũrani makĩhithũkĩrwo nĩ maabitha a borithi mũkawa-inĩ wa Maanzoni kaunti-inĩ ya Machakos gũkĩrĩkana maracamanĩtie kwarĩrĩria ũteti wa mwaka wa 2022. Kũringana na kamishna wa kaunti ĩno Esther Maina, augĩte atĩ ũyũ nĩ ta mũcemanio wabangĩtwo hau kabere mbere ya watho ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari. Kama kaunti tumekuwa saizi hatuna even one case ya corona, lakini sasa tukianza kongamano kama hizi tutakuwa naye because wakija hapa waache corona hapa, alafu wananchi wetu wakuje hapa watakuwa wamepatwa na huo ugonjwa na hatutaruhusu. Na hii si mchezo. Doesn't matter who owns that this hotel, we've closed it. Oho akiuga atĩ mbere ya anake aya kũrekererio nĩ mekwamba gũthũrimwo ũgima wao wa mwĩrĩ na oho kũruta mũkana mũhiũ kũrĩ mũndũ ũngĩ o wothe ũrĩa ũkũnyitĩkana agĩtabania mĩcemanio mũgarũ na watho. Kuhakikisha kuwa tulikuja hapa jana na tukapata manager wa hii hoteli na tumempeleka ndani, amelala ndani pamoja na viongozi wa hiyo group ambayo ilikuwa hapa, na wamepewa bail na koti na watafikishwa kotini wakati koti itakuwa ikifanya kazi. Nataka kutoa amri ama kutoa onyo kwa wale ambao wanafikiri ni business as normal. Hapana. Hakuna mkutano ambao tunaruhusu katika hii county, hakuna kongamano. Kama huna mahali pa kwenda, enda kaa kwa street. Kwa ihinda rĩrĩ mũkawa wa Maanzoni nĩ ũhingĩtwo oro rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya na kinyi gĩtũmi kĩnene kĩa mũcemanio ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.